Gatatũ twĩ ngwatanĩro mwatũtiga gũkũ na mũndũ gwĩtwo Ngamini. I had given him a task acokie mbica ciragwĩte haha. Ya? Niona ndĩikarĩte mũno. Ngĩona ngari ya Nywethi yũkĩte ũguo ĩthimĩte kĩoro gĩkĩ tũraka. Ĩyo kĩmomorete gĩothe. Pa! Ya? Nywethi is a witch. Nywethi is a witch. Na Ngamini tũkiuma haha tũtengerete tũgĩthiĩ kũrũgama harĩa mũrango-inĩ tũmũrie nĩkĩ gĩtũmi kĩa matharau. Matharau. Ũtũtunye mũcirika ũcoke ũkĩomomore kĩoro. Kĩoro koge investor ararutĩte mbeca. Ya? Niona ndiamũrorire merĩ. Ngamini akĩhiũka ũguo. Ya? Agĩthiĩ athiĩ kũmwĩra what is it? Nywethi akiuma mũrango wa ngari ũguo. Afurĩte. Ya? Ndathi. Akĩruta thigara mũhuko na gĩbiriti. Akĩnyita ũguo. Ũguo. Nywethi is not a preacher. Nywethi is a witch. Akĩambĩrĩria kũgucia thigara ũguo. Ngamini hau agĩthiĩ na gĩthũri. Nywethi amũhũraga aikĩti guoko mũhuko na anyitĩte thigara ũguo. Ahũraga Ngamini kobi ũguo. Ngamini nĩakĩambi kuga mbu. Ya? Ngamini agĩtuĩka invisible. Ndiamuonaga. I could barely see him. No nĩndaigua akiuga mbu. Nywethi ahũthĩrire magic. Ngamini ndiamuonaga. I could not see Ngamini. Ya? Nywethi agĩcoka akĩrurumia gakari gake agacokia thutha ũguo. Nĩguo Ngamini atuĩkire visible. Ngĩthiĩ ũguo ngĩmuona aikarĩire karima ga kĩoro. Aihũire ruta gũkũ. So, kĩoro kĩu nĩtũraugire gĩgũthamio kĩehere hau tũkĩenjithia mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩngũhũrĩra koge investor thimũ. Tuone kana nĩtũgũteithĩka. Ya.